Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Goca Ngai witũ, goca. Kamoche ndũrehe avocado twathe gũkũ tũrahanda mĩtĩ nĩ mũgũnda mwerũ wa Top Care gũkũ Matu kũrĩa wagũra mburoti tũrakũhe mĩtĩ ngũrani ngũrani ya matunda. Kũndũ gũkũ tũgũtũrĩkĩirie maĩ ma borehole, tũgekĩra matangi ma kũigana, namo maĩ tũgagũtambĩria o kĩea o kĩea. Kwĩna electric fence na thitima nĩ ĩno, naguo thogora rĩ tũtinangĩtie tũgatinangia nginyagia 245,000 only. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina ni Helen toka Western na nimeshinda, na naambia tu hao wengine wenyewe wanashiriki nayo watashinda. George Dongo kutoka Katanga, na mimi nilikuwa nimecheza Major League Jackpot. Mimi ni mshindi wa 150K. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Twacokereria maabitha a borithi a Kikuyu nĩ mahithũkĩtie mĩtũngi 300 ya gas na kũnyita ekũĩrwo erĩ arĩa nĩ ndereba wa rori na mũrangĩri wa nduka ĩmwe ya kwendia gas itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ mwena ũcio wa Kikuyu. Borithi matabanirie mũngũrũrio thutha wa mũnjũri ũmwe kũhũra riboti ya kũbunjwo kwa nduka yake na kũiywo kwa mĩtũngi ĩyo ya gas, na thutha-inĩ ũcio borithi mamenyithio riboti cia andũ mekũbokagĩra mĩtũngi ya gas rori-inĩ. Obitha borithi kuma Kikuyu nĩ mahingĩrĩte rori ĩmwe ĩrĩa ĩgũkuĩte mĩtũngi 300 ĩrĩa ĩrekũĩrwo nĩyo ĩkũiyĩtwo kuma nduka ĩmwe ya kwendia ngasi itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kikuyu. Ekũĩrwo erĩ arĩa nĩ mũrangĩri na ndereba wa rori nĩ maikĩtio ngono kũrĩa marathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri nĩguo meranĩre angĩ atandatũ arĩa mahotire gwĩthara rĩrĩa borithi arĩa mauma patrol mamahithũkĩire magĩbokera mĩtũngi ĩno. The criminals had already taken 301 filled progress containers of 6 kg, which is about 632 shillings and 100 shillings at a value, wholesale value. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Catherine Ligera, mĩtũngi ĩno yuma ĩtwarwo nduka-inĩ ĩngĩ ya kwendia gas Kariobangi kũrĩa mwene arethanwo nake kuona nĩ arakuruhanio na ũici ũngĩ wa mĩtũngi ya gas matũra-inĩ mangĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri wa kambuni nyene mĩtũngi ĩno, arauga nĩ makoretwo makĩagagio nĩ ekinaĩ arĩa maraiya mĩtũngi ya kambuni yao na gũcoka kũmĩneana moko-inĩ ma arĩa mendagia ngasi ĩrĩa ĩtakinyanĩire, ũguo magathũkĩrio rĩtwa hamwe na gũthiĩ hathara ya kũiywo mĩtũngi. We really appreciate the good work which was done by the police to minimize the loss. The people who are doing this are the illegal refillers. They are people who are operating illegal refilling places, but the problem is that they don't follow the safety precautions. Some of those guys are even underweight, they don't check the nozzles, and very risky. Riu marenda borithi gwika uthuthuria na gukinyira aria matumanaga mitungi kuiywo na hamwe na uguo kuhukia cihuririo cia gasi cia ngungo iria iratuma uici uyu gutwarithio na mbere. As far as we have arrested this one, they can lead us to the recovery of the one which was stolen before, and if not, we are going to make sure that we deter. We are going to arraign them in court, and we hope probably the court will give us a very good punishment to them so that it can be a deterrence. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuma Kiambu tũgũtwara nginya kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa arĩithia a mahiũ na aikaria matũra marĩa marigicĩirie rũnyanjara rwa nyamũ rũĩkaine ta Naibunga gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ mahĩmbĩirie njĩra njerũ ya kũhũrana na mũmera ũrĩa ũkũraga kũndũ kũmũ ũrĩa ũrĩ mĩigua na nĩ ũgwati kũrĩ mahiũ na ũrigagĩrĩria nginya mĩmera ya mĩthemba ĩngĩ gũkũra. Atumia marahũrana na mũmera ũyũ kũhĩtũkĩra tũtambi turia tukurikanite ta cochineal turia tukuragio thiini wa greenhouse kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na thutha ũcio tucokaga kũrĩa mũmera ũyũ nginya ũkahoha na gũkua. Runyanjara-inĩ rwa Naibunga mwena wa Doldol kaunti-inĩ ya Laikipia mĩmera ĩno ĩrĩa ĩ mĩigua mĩingĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ arĩithia na arĩmi nĩ ũndũ wa kũmoragĩra mahiũ na kũgirĩrĩria mĩmera ĩngĩ gũkũranĩra hamwe. Mumera uyu uria aikari mawitaga imatundai na kimonimoni opuntia ni mumera kionohu uria akuru aria maikangitie miaka marauga warehirwo mwena uyu ni mukoroni arita mahua. Niliona 1959 ndio mimi nilianza shule na niliona kwa nyumba ya Dio, na wakati hiyo Dio ilikuwa ni mzungu hapa Doldol, ilikuwa imewekwa kama maua hapo. Sasa after some time, muda kadhaa, hiyo akaenda, hiyo nyumba ikakaa bila mtu. Alafu sasa hawa wanyama wakaanza kuingia pale kukula kama nuku. Macũngĩrĩrio ma mahũa maya ma mũkoroni nĩ kĩrĩro gĩtathiraga kũrĩ arĩmi mĩaka makĩria ma 60 ĩhetũkĩte. Mĩmera ĩno rĩu yaraganĩte nyanjara-inĩ cia Naibunga na matũra marĩa marigicĩirie amu mahiũ marĩa matunda ma mũmera ũyũ macokaga kũruta mbegũ cia mũmera ũyũ na njĩra ya kĩoro na gũcũngĩrĩria mbegũ ici kũhurunjũka na kũmera rĩngĩ. Sasa wakati nuku wameanza kuingia, hii matunda ikaanza kujaa kila mahali sasa. Na pole pole tu pole pole tu pole pole mpaka sasa ikawa imekuwa mingi sana. Opuntia stricta have been dominant in our place. Actually we have about 13,509 hectares covering Naibunga upper, and 3/4 of it have been claimed by Opuntia. Ni ũndũ wa wagi wa nyeki na mĩmera ĩngĩ mahiũ makoretwo makĩrĩa marũngo hamwe na matunda ma mũmera ũyũ marĩa nĩ ũgwati mũnene. Mbũri, ng'ondu na ng'ombe ikoretwo igĩthecangwo kanua na matunda ma mũmera ũyũ makarwaria mahiũ maya na magacũngĩrĩria gĩkuũ. George Sintaroi aratara ng'ondu itĩmĩire 40 iria ikuĩte nĩ ũndũ wa mũmera ũyũ. Na waua mbuzi na ua ng'ombe na inafanya tu pole pole inakuwa gui gui pole pole gui gui mpaka naanguka. Hawezi kukula tu naanguka kama sumu, hapana. Inaanza kuaffect mdomo, kuna ile inaumwa na mdomo na mdomo inaanza kunuka kwa sababu inadungwa na hii mashindano, na hata hii mashindano inadunga mbuzi mwasho. Ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Naibunga ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũhũrana mũmera ũyũ kũhetũkĩra ũrĩmi wa tũtambi mũthemba wa cochineal tũrĩa tũnyuaga maĩ ma mũmera ũyũ na gũcũngĩrĩria kũhoha na thutha ũcio kũma. Atumia arĩa marahĩtana na mũmera ũyũ marauga ĩno nĩ njĩra ĩmwe no nĩ ĩroya ihinda mĩmera ĩngĩkambĩrĩria kũma. Na kwa hiyo muda yote yenye tumefanya tumeona mabadiliko kidogo kwa sababu hii kitu imeanza kupungua kidogo na sahi ni kama haiendi kwa rate kubwa. So cochineal in its nature is a beetle and it looks like a bug. So it has male and female. What you can see there as a spot is actually now the male cochineal. It's It's there. I can see it from here. It's the male cochineal. I think it's able to breed itself under this warm condition, and it does very well when this weather is dry. Arĩithia na aikari marenda rũhonge rwa KEPHIS kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku nĩguo kũng'ethanĩra na mũmera ũyũ kĩũnũhu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩcokereria timu ya mũbira wa magũrũ ya 3K timu ya mũbira wa magũrũ ya 3K kuma Embu gũthiĩ gĩkĩro kĩa Division 1 macindano-inĩ ma mũbira wa magũrũ. Mazao Flourish nĩyongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish Fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blueband ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blueband kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blueband. Grow their success day by day. E hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ. Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagma Lands. We promise, we deliver. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Nyongerera kamushahara 36 liters waurithani na ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata Ngai njongera kamushahara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Ihinda rĩa kwĩgĩra na mburoti wakĩre bamĩrĩ yaku mũciĩ ti rĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginland rĩu nĩmokĩte na ofa moto moto. Imagine rĩu Ginland marahingũra Summer Green Estate Phase 4 roti iria marendia 685,000 na nĩmaraheana cash ya 50,000 ya andũ 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩmarakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora kahora bila stress. Roti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town na gũthiĩ gũkũ no ta kũbucia kwa ritho. Barabara inyoroketio kũnyorokio na matatũ gũkũ nĩ 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724 252828. Tũtwarĩ harĩa nĩkuo tũkũmenyithie maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Timu ya mũbira wa magũrũ ya 3K kuma kaunti ya Embu nĩ ĩingĩrĩte gĩkĩro gĩa gũthaka Division 1 thutha wayo gũkorwo kana thutha wa gũkorwo makinyĩtie pointi 42. Kũringana na atongoria a timu ĩno ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ gũkinya gĩkĩro gĩkĩ. Marakinyire kumana na wĩrutĩri mũnene ũrĩa marakinyanĩirie Magĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria macio maugĩte atĩ itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ maingĩra ngucanio-inĩ cia rigi nene ya bũrũri ya KPL, ũndũ ũrĩa marauga no ũhotekeke mangĩthiĩ na mbere na kũnyitwo guoko. Ligi yetu twe number 2. That means automatically nĩ twa qualify kuthaka mini league ya division 1 iria igakorwo ikithie na mbere next weekend mweri 21 na 22 kuria mwena wa Embu kana Meru, iria twetererete matu confirm date. Kambuge tuna mwivoko munene muno niguo nĩ tũra hope na we are very sure nĩ tũkũthiĩ vau next na nĩvo kuthaka division 1 ĩrĩa tũgakorwo tũtigarĩtie game ĩmwe theri ya kuthaka na Kenya Navy arĩa mararĩkĩrie me number 1 zone ya Mombasa. Acio nĩo tũgakorwo tũkĩthaka no next weekend. Twacinda game iyo theri ĩmwe ya Kenya Navy, bas vau nĩ tũkamenya rĩu nĩ twa qualify kuthaka division 1. Kahinda gaka tũrathiĩ rĩu next tũrenda gũthiĩ gũthaka Div 1 na nĩyo twĩrĩgĩrĩire na ngumo itũ yothe tũmĩtware, hinya itũ wothe tũmĩtware Div 1 nĩgetha tume hau tũthiĩ NSL na hau nĩho mwĩhoko witũ ũrĩ. Timu cia Embu nĩ ireka wega na especially timu yetu ya 3K, timu yetu ya Wasco na timu ici cingĩ nĩ ireka wega and we wish them well makĩthiĩ na mbere makĩthakaga, na tuka request partners na well wishers metikire gu support timu icio nigetha mavote anake anini mavote gu expose talent ciao na mavote kuthii na mbere magigukiria kiwango gia talent thiini wa county yetu ya Embu na makiria county iria irigiciritie Embu County. Riboti ĩyo kuma Embu nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mangĩũka mamũkĩra ona cihanda thaa 3 no gũkorwo hamwe na Windrose Wangoi. Stanley Kinyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko, na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ya no ũtukũ mwega. No ũnjĩre wagĩra kĩ gũkũ? Ndũnjĩre. Mũndũ ndatindaga akĩũria arata ciũria, makĩria rĩrĩa ũrenda gũteithio. Ndĩrahoera Mbuhi na Pragia thutha wa kahinda macokanwo. Ihinda nĩ ikinyu, tũngĩhoera ũndũ ũcio tũrĩ erĩ, Ngai no acokie mahoya. Ũhonokirie ndica na kwĩikia ũgwati-inĩ. Hatiuma bata wa gwĩka ũguo, hatiuma.